Kurokire kieha na maithori moshara-ini ya City Nairobi. Tendeke ndugu yangu sio mwizi, anafanya kazi yake. Bamĩrĩ na arata a Gallano Hassan makiroka kwamũkĩra maumĩrĩra mothuthuria wa mwĩrĩ wake thutha wa kũrathwo nĩ abithaa wa borithi itũra-inĩ rĩa Kiamako, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathare, gĩko kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thikũ igĩrĩ cia mĩrũrũngano ya mũingĩ. Walianza vurugu kidogo, kijana yeye ndo chairman wetu anatusimamia mpaka anashikilia vijana wengi. Sasa vile walikuja wamepiga mmoja tu juu, si unajua jeshini wengi, wamepiga mmoja juu, watu wameanza kutoroka wote. Kijana ametoroka hiyo side moja, akamfuata, ni kama ametumwa yeye amuue tu, akamfuata akapiga kijana tu akamuua, yeye alianguka. Dr. Ndegwa has confirmed that he died out of a single shot from the back. Alipigwa katikati ya mgongo na ikatoka kwa mdomo. Bamĩrĩ na arata a Hassan nĩ mareganĩte na riboti cia borithi atĩ Hassan akĩrathwo. Obithaa a ũgitĩri marethanaga na nduthi ya kũiywo, makiuga nduthi ĩratigĩtwo harĩa Hassan athambagĩria ngari, no nĩ mwene wa mĩtigĩte thutha wake kũremwo kũrĩha mbeca cia gũthambĩrio. But 2 days ule kijana hakukuwa anashika simu na saa zingine pia alikuwa akizima simu. Sasa jana ndio the 3rd day ambayo kijana alienda Huruma police station, akaenda akaripoti ya kuwa pikipiki yake imeibiwa. Wakati alireport polisi, huyo kijana alikuja na 3 police officers from Huruma police station. Sio mwizi. 3 to 4 years alikuwa South Africa, ameenda kutafuta maisha, ndo alirudi. Anafanya kazi yake, hakuna kao shapo, gari yake pia iko tu hapo. Yeye sio mwizi. Huyo mtu amempiga risasi bure. Rũhonge rwa IPOA rugĩte nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera kĩrĩa kĩrathire na mbere na nĩ abithaa ũrĩkũ wa borithi ũratabanirie gĩko kĩu. Bamĩrĩ ya Hassan ĩkĩũria honge cia thirikari kũmateithia gũkinyanĩria kĩhoto. Kindiki, why are they armed if they cannot use the arms properly? Do they need to go for psychological assessment? Are they fine? How can you shoot someone from behind? Unarmed. Hana silaha is from behind. We are appealing to the president and CS Kindiki. Your words are encouraging this kind of impunity because you are every other day commending and congratulating police for a well done job. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkomithĩtio nĩ rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ rwa Haki Africa, makiuga nĩ gĩko kĩrahaka maobithaa borithi ndoro nĩ ũndũ wa kwaria ndeto cia maheni igũrũ rĩa nduthi ĩrĩa ĩratũmĩte kũgĩe na ndũgamano. In the last 1 month or so, you know, over 30 deaths by a police bullet. This is unacceptable. Hassan ararĩ na mĩaka 33 na ahingũrire biacara ya gũthambia ngari mwaka mũhĩtũku. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, Gallano Hassan areyonagĩra mũtu haha thutha wa ngari gũka gũthambio, na kũringana na aciari ake ihĩtia rĩrĩa arekire nĩ kũgeria gũtuithũkania ngucanio ĩrĩa iraumanire na nduthi ĩrĩa ĩrokĩte haha, na arakorirwo akĩrathwo thutha wake kũgeria kũra arorete na gũkũ. Aciari ake makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiamako, Mathare, kaunti ya Nairobi, Jenga Wambui.